Muciĩ ũyũ ũrĩa ũrĩ gĩcigo-inĩ gĩa Soi kaunti-inĩ ya Kakamega ũgucĩrĩirie to aikari tu no nginyagia maabitha a borithi. Mũngũrũrio-inĩ wa gwethana na njohi cia ibango, maabitha aya mahithũrĩtie njohi ĩno na mũgũnda-inĩ wa mũikari ũyũ marakora ahũthĩrĩte gĩcunjĩ kĩmwe kũhanda bangi. Tulipata 100 stems, as you can see them here, of grown, cultivated, cannabis sativa. Na tukapata uchunguzi, tukapata hiyo boma ya mwalimu. Borithi nĩ morĩtie mũingĩ wĩikare wĩ maitho nĩguo magakunyĩra borithi rĩrĩa kwagĩa na cieko ta ici iria marauga iharaganĩtie mĩtũrĩre ya andũ aingĩ arĩa maingĩrĩire ũhũthĩri wa dawa cia kũrebia. Nahimiza wananchi especially nyumba 10 wakae karibu na sisi, because without them, without our informers, hatungepata hii bangi. Borithi nĩ marethana na mwene mũciĩ ũyũ ũrĩa ũrerĩkana akoragwo nginya na aruti a wĩra akũmũteithia wĩra-inĩ ũyũ nĩguo matacũkĩrio makinya ma watho. Because kama ni bangi ya kufuta yeye mwenyewe haiwezi kuwa bangi kiasi. So definitely hao watu mwenye boma na wafanyikazi wake wote tutapeleka koti. Maabitha aya nĩ meranĩire gũthiĩ na mbere na mũngũrũrio ũyũ matũũra-inĩ matiganĩte nĩguo gũteithĩrĩria gũcokia thayũ na mĩtugo mĩagĩrĩru matũũra-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.